Reke tuthondeke mĩciĩ na Drunken Master. Mĩciĩ bas ona mĩciĩ hana ane ciũria nyingĩ mũno twĩna cio haha Rauthi kũrĩa kwa 22989 okay 22989 tuthomere ciũria Drunken Master haha na cio ciũria nĩ tu Drunken Master nĩ wageithio nĩ Waceke Nĩndageithĩka Waceke arauga hi Drunken Master hi muthuri wakwa nĩ aranegena atĩ hĩndĩ ciothe ndĩmwĩkĩragĩra gacukari kanini cai-inĩ wake alright wanyita alright hi Drunken Master muthuri wakwa nĩ aranegena atĩ hĩndĩ ciothe ndĩmwĩkĩragĩra gacukari kanini cai-inĩ wake ngwĩka atĩa na ndĩmwĩkĩragĩra iciko inya ndeithia Drunken Master alright ndũikara wega mũnene I'm in charge Guy I'm in charge Guy ndoka mũtioka muona ũrĩa mũndũ rĩu ngũrĩte nginya thogithi rĩu rĩ sinadonye rĩu rĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno arauga mũthuri wake ara complain muthuri wakwa nĩ aranegena atĩ hĩndĩ ciothe ndĩmwĩkĩragĩra gacukari kanini cai-inĩ wake ngwĩka atĩa na ndĩmwĩkĩragĩra iciko inya bas ndeithia Drunken Master wow wa mbere wamenye rĩu kĩhiko kĩao nĩ very sweet alright kĩhiko kĩao nĩ very sweet na ndakwĩrire thĩinĩ wa o kĩũria nĩ gĩkoragwo na maana fiche na maana ya njunju right koguo mũtumia ũyũ handũ ha kwamba gũcomplain atĩ tondũ mũthuri wake nĩ ara complain ambe amenye atĩrĩrĩ mũthuri nyambe ndige tũgũrũ tũtũ hote gũcokia wega ndigĩrĩre mwena ũyũ ambe amenye atĩrĩrĩ wa Karens ambe amenye atĩrĩrĩ ambe amenye atĩrĩrĩ muthuri wake kĩrĩa aragĩrĩra ĩtagwo sungalas Sugaras ĩtagwo sungalas nĩ araga cukari mwĩrĩ-inĩ abatiĩ rĩu rĩrĩ amwĩkĩrĩra cukari rĩ ndagakoroge na gĩciko agakoroga na kĩgwa gaigwo mũrĩo nĩ wanyita ũndũ ũcio ũngĩ abatiĩ rĩu kũmwĩkĩra akĩmũhe cai akamwĩra take this tea shunga akamwĩta shunga mũthuri ũcio nĩ ciugo cia cama aralak mwĩrĩ-inĩ wake nĩkĩo araigua tarĩ ndubia anyuaga intestine ikarehe thĩna it is adrenaline ĩtagwo adrenaline hormone the moment akiri ciake cia click he is sweet ona angenyua cai ndubia amĩgua wĩra cukari mũtumia mwĩtage atĩa sunga akamwĩta atĩa ũngĩ hi sunga hi sweetie hi sweetie honey nĩwanyitaka kĩndũ kĩna cama Drunken Master nyũrageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjohi ena stress alright arauga hi Drunken Master hi Wanjohi mutumia wakwa ageretie njĩra ciothe cia gũbanga ũciari alright na gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ yatũteithia alright tũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 9 alright na twĩna ciana 10 maunĩte nginya watho that's not a matter of laughing ndatiwatheka tondũ wa rĩrĩ ndiũretie kĩũria horera atĩrĩrĩ Wanjohi arauga mũtumia wakwa ageretie njĩra ciothe cia gũbanga ũciari na gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yatũteithia tũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 9 na twĩna ciana 10 ngwĩka atĩa agacoka akarĩkĩrĩria na rĩrĩ mũthuri thai mũthuri wa mbere oguo ndĩmwĩrire kuna maana fiche na maana ya ndani angĩkorwo maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 9 rĩ na mena ciana 10 rĩ
wambere umenye he mwana ahikite nake atekumenya atekumenya he mwana okire enda atekumenya nanyita ena mieri 6 mwana ucio akigio ngi nanyita nanyita kamwe kagethi embryo lu mwana aria mwana uyu wa mbere ri after 3 months akigio ngi kogo riu arongithia mwana wake ri mala iria ri uyu ngi right negetha makoro mena ciana 10 na riu there are so many in that is important that's biology kwena so many ways cia ufagosiari we have coil we have nindo all right we have nindo and we have all right nireko kohorera it's okay na lo protection it's on the ways of family planning na ageretie ciothe ri ne kuga ne ciremete wa mbere muthurio ne njamba she's a man no anita no korere mucio uyu ri ne marakaritie ngai naki todo muthurio ne muhonoku neguo neta gwatia netago wa Njohi nerakararia gikuyu abatie kunywa amen so no ramuherithia Wanjohi arahitia so iyo riu ni curse enayo na nigetha kiundu kiu kiume atigetie kugia ciana igiri tondu ninju aragia disciples no anyita riu aragia disciples cia Jesu 12 so undu ingi muranya atiriri marekie tumage ingigire cia mwiso methiranirie cia mwiso arafu riu muthuri oho riu uciari tone tha ithano ena kiria kingi tugwika atia no ucokia na ihenya no riu ucikie muthuri ego ciari drunken master yes mutumia wakwa ni oragwo ni torotha mugwanja cia utuku all right njukiraga ngakora andorete erumite kara kamwe kumwihitira ndike atia drunken master kuu ni kumwihitira all right na hindi ria mutumia waku kamode kana we madam watuma message iyo wokira utuku wakora mutumia waku erumite kara ni wanyita akurorete number 1 that's a witch ni murogi that's a witch mutumia kene murogi tikara araruma ni uria arapanguria gukuruma arabanga haria gukuruma nigetha mubange uciari andera bangare gukuruma sa signal tigetha we mohoro andera bangare gukuruma nigetha mwike atia Shesheni hakuhe nawe.